Watandai uituriai toi turi guruga oitungi ici nicio ndai iria ciragwatanio kaunti-ini ya Murang'a ihinda-ini riri, ndai cia maai maria mataramenyeka no munjuga kana muthoga. Thirikari nene ikihotora gucokia guoko kuri muingi wa Murang'a kuona maai matheru ma kunywa kaunti-ini ta Nairobi maumaga ndia-ini ya Ndaka-ini guku Murang'a, na ningi kaunti no kuo kurakwo muhunguru uria munene muno wa gukua maai na uria wathiururukiirio ni uteti munene na macungiriro thirikari nene kiuga ni gucokia guoko Murang'a na njira ya utambia wa maai. Agenda ino twina hati yakwa wa boy like njuge gore tumi make very clear ni agenda ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta iria raneire andu a Murang'a horo wa maai tondu kwi Murang'a niwe heaga 80% ya maai Nairobi. Muthenya wa ira Mwandiki mukaru thiini wa ministry ya maai Joseph Wairagu akiruguria irima ria maai itura-ini ria mithanduku-ini mwena wa Gatanga aracokia miario yaritio ni gavana wa Murang'a Mwangi WaIria akimenereria kwenjwo kwa marima ma maai. Ithuĩ nĩyo tũrĩnyua maai ma marima ta huko maai maitũ mahingĩrĩirio agirĩtie tunyue maai maitũ akorwo nĩ arenda gũtũhe maai tunyue maai maya ma Ndaka-ini maai matheru nginya maai macio mũndũ rĩmwe akĩnyua ma mũthongorima ũraigua ta hena gacuĩrĩ. Niĩ ndĩrahoyaga maai maya makiuma matikoime na guoya. Thank you. Kugaragirwo lerirome kumanake and I have more than 50 engineers. Ndio mambo ya kuongea hapa na kisomo ndogo ndogo tuache. Umuthi arumereria gavana Mwangi WaIria maumururuka na guikia mateta maya. Nituonete akihuthira resources cia thirikari irarokite na ngari makiria 60 haria Gatanga na maundu maria marekaga ngari 60 na andu makiria 300 ati mokite koronchika boahuru kamwe mari yothe maguta maya mahuthirire no menje boahuru ingita 3 mithu ikiria ndare ithu tunganagia mbegu. Thigithigi ino ya utambia wa maai Murang'a ikionekana kwaga guthira yatira kuona Wairagu erumite keni ati no iguthie na mbere na gutabania utambia wa maai Murang'a ate kuhoya rutha rwa mundu guku nake gavana wa Murang'a akiuga ni thoni kuona ikaria Murang'a magitunywo maai matheru magatwarwo kundu kungi nao makaheo maai ma marima. Kwa hivyo mimi nitakuwa naingia Murang'a na mahali pengine Kenya hii ili kuweza kufanya kazi niliyopewa na kupatia wananchi maji. Water coverage in Murang'a has been around 60. We wanted to move to 80% by the year 2022. Koguo papa ciradura maerwo clearly papa ciradura nduka gwika sarakasi ni guku Murang'a na turamwiro kindu kimwe uratwenjira uthiete Nairobi ukagwa ati tuke tuheo marima ta kundu kuria ukorwo kwagite maai no thisa na kuria kungi. Ithu ni turahe Kenya yothe maai maitu mahingirwo na murangira na mishinga. Wairagu arangirithie maai na mishinga ati Murang'a ndinginywa maai macio acoke etio ni mwega muno na hihi ni hambugi yatereire muriha. Maai ma Murang'a makoretwo makirehe ngucanio kuma mwaka muthiru ihinda-ini riri Mwandiki mukaru thiini wa ministry ya maai Joseph Wairagu akionekana kwiruma keni kung'ethanira na gavana wa Murang'a Mwangi WaIria na hihi ngucanio ino iguitirira muingi wa kaunti ya Murang'a mwena uriku wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyakohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Mwangi wa Wokabi.